Athuri a kiama KUMA mwena wa Gatanga MURANG'A NIMORITIE atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri MANINE ndũgamano ciao cia gĩteti no ĩndĩ macokanĩrĩrie na marie na mũgambo ũmwe nĩguo mahote gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ mahinda maya kũrĩ na muoroto wa gũcenjia gwa gatiba. Nĩ ngũria atongoria a gatagati na makĩria mũno rũrĩ rũrũ tũraria rũthiomi rũmwe tũtige kweanuka tondũ tũrateng'era tũigua na kũrĩa gwateng'erwo tũgateng'era. Ũhoro wa BBI na bata mũno, rekei tuikare thĩ nigetha twĩcirie ũhoro wa BBI na tũmere atĩ twamatũmire kũrĩa parliament gũthiĩ kũ represent Wanjikũ no Wanjikũ ndaigua ta representĩtwo. Koguo nĩ ngũria athuri a kĩama othe handũ marũma tũkĩre na tũnyitane nigetha twarie ũhoro wa BBI tondũ na watongoria itũ kũrĩ matagaunĩkĩte me BBI-inĩ amwe matirĩ BBI-inĩ twarie kĩmwe ũrĩa Wanjikũ wa MURANG'A kana wa Mount Kenya gũteithĩka tũtige kũgayanũkana tondũ maũndũ marĩa mothe ona kĩrĩa tũngĩhũtũkwo nĩkĩo tũngĩhũtũkwo nĩ kwaga kwaria mũgambo ũmwe. Athuri aya maugĩte nĩ mabangĩte mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria athuri othe kuma gĩcigo gĩkĩ. Muoroto wao warĩ nĩ ũrĩa wa gũthũrima na kũnyita ũgeni mũndũ wothe ũranyotera gĩturwa mwena wa Gatanga, haha makĩorota atongoria arĩa marutaga mbũri mategũkorwo magĩthingata mĩtaratara ya ũndũire. No rĩu nĩ twa strengthen tũiga Gatanga gũtigũcoka kũingĩrwo oro ũguo. Mũndũ agĩũka Gatanga agoka Gatanga karĩa thĩinĩ wa kĩama gĩa sub county agatwarwo mwaki wa ngatho wa kĩhumbu-inĩ wa ndaka-inĩ wa gatũra wa Gatanga nigetha akonio mĩaki ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ njũĩ tweka ũguo athuri a Gatanga nĩ megũkorwo me kĩndũ kĩmwe na marĩ oro kĩndũ kĩmwe na nĩ tũgaruga nginya cia bũrũri na makĩria mũno mũthuri wa kĩama akoragwo e harĩa bũrũri ũrĩ na akanyita bũrũri mbaru. Nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte mũthĩgi ũrĩa mũnene wa thĩinĩ wa national nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe mũthuri namba ĩmwe nĩwe na mũthĩgi ũrĩa mũnene. Oho athuri aya arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra na gũcokanĩria rũrĩrĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ maugĩte nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kwarĩria mbeũ njĩthĩ aya na arĩa mũno makĩria meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njohi njĩkĩrĩre mũkana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatanga. Gatanga rũĩ nĩ rũgũcoka mũkaro na twaiguithanĩria atĩ nĩ tũgwetha twana twa tũhĩ kũrĩa tũrĩire na anake kũrĩa morĩire matige kũnyua njohi tũmatware mĩaki-inĩ nigetha tũhote kũmahekĩrĩra na tũhote kũmonia na kũrĩa bũrũri ũrorete. Nĩ tũĩ Gatanga nĩ tũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa MURANG'A twĩna mĩaki thĩinĩ wa Gatanga kuma Gatanga nginya Kakusi mĩaki 31 na no tũrathiĩ tũkĩhingũraga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩrĩ thĩinĩ wa Gatanga. Ithuĩ ta athuri a kĩama ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũteaga na tũtikoragwo na haro na mũndũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria athuri othe, gũcokanĩrĩria yuthi, kũmahe mataro na nginya atumia itũ tũkahota gũtara athuri ũrĩa maikaga kwao mĩciĩ makahota gũcokanĩrĩria mĩciĩ yao nĩgetha ĩgĩe na thayũ na ĩhote gwĩkindĩra tũgĩe na mĩciĩ mĩrũmu nĩgetha tũgĩe na sub county ĩnomũ tũgĩe na bũrũri mũrũmu. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.